Tiga tugukorwo tukiaria meri matatu tukimenye ndeto igitaria atia riu ku ni ku deputy president akiumite tutithaka na rware karibuni sana tena mheshimiwa Dagitari Edwin Mugo kuma kuria Murang'a gwa Itenga kuria mwena wa Mathioya athegio ni tondu gukorwo gikinyia na twina wakiri athegio muno wakiri gicuke wa Rifathi na nowe organizing secretary thini wa kiama kia na Kenya. Karibu sana wakiri na ndimunagereria mwaro nigetha gikuyu gacia burine hia mukigeithie mwiroreri twambie na senator tukimenye rware watiga kuhana atia. Thengi muno Maina rware nikuo ndiratindire ira nyumire ku rucini ndiratindire ngithiuruka ndirari kuria Muruguru kundu kurari na kanitha nene ndiracoka ndirathie kuria Uthaya kundu gwitwo Kimondo Parish kurari na mohikima andu 21 mananyitana ni Bishop Muheria na turacoka twariki uguo turagithi kuria mukuruini ndirari na anake marathaka mubira undu uria ngwenda kuga ni matitherũ andu ni maranegena kumaica ni magite goro muno ngarama ya muturĩni thiĩ na mbere na kuhaica andu ingi makenda kumenya hihi turorete nako na ngakimera ndiratindiro ira ngimomiriria ngimera njambe turagio ni matanya tutigate mwihoko ngamera andu mere nene gutumanaga gukiroka gukiang'ara gwikare gioka kumwo ndiragitariria maundu maria thirikari ino koretwo igika na muno muno makiria turamera ati kahinda gaka ti kahinda goteti kahinda gaka ni kahinda ga kwaririria maundu maria maguteithia mundu mwananchi wa Kenya uria tugukiria economy na ni majuga economy ya Kenya raturage ri ICU riu ni yumite ICU riu ri ward ya kawaida na ngwiciria ndarora uguo ni maundu tondu ni ndirarora uria kurathi mibango ri bangitwo ngona twatigio hanini murwaru aheo rutha na ndagitari aya ni agutariria ni kuma gwa ICU goka independence unit ugacoka goka regular ward kuma regular ward no ndaikira ndagitari agioka uge murwaru ni mwega riu noinuke akahiukirihiria mari mucie economy itu riu ni kinyete hau ni ndionete kuheo rutha inuke akahiuhiria ri mucie maundu ni maritu tondu ni kuri maundu mathire mtu akoretwo twete maingi muno ndorega corona yakihaicha muno tukamenya ati mu America hindi ya covid ni aprintire mbeca nyingi muno cia maratathi nicio itagwo paper money riu akigeria kweheria mbeca icio maundu makorwo maturituheire no hamwe no guo njugi ati president wa bururi wa Kenya William Samoei Ruto ni ageretie muno ona tukona nyamu ya teno kire ya G2G ya kugura maguta iria koretwo ikihurwo ni andu a opposition makauga ni ufisadi uri hau korwo ndekire uguo bururi uyu itu haria tungire ndora tutingire maguta tutingire no maundu macio no gutariria wega tondu athikiriria ni marahenio na ni mundu wa mutino muno na muthini tukwaragira twakindakira andu a mung'ethani utumana mundu gwe tusifunda ndamwira ni wega mundu ri na station tayaraira mundu we economy uri thiaga mundu we model ciothe cia economy ataririe horo wama tutige kuhura campaign ya 2027 ya 2032 tutaririe a Kenya kiria tukimakinya mare tukinyithukitie na mundu gutuika nationalist na gutuika patriotic rimwe ni kwari horo wama akaga kwiyona akona bururi uri wothe thengi muno senator tuguka hau ni tondu ndeto ĩyo ni rehete kĩenji mũtĩ na njĩra nene mũno makiria ya maguta na nĩ no tugukinya tumicire no brenene mheshimiwa Dagitari Edwin kwero atia kure mwena wa Mathioya Mathioya gutire na uru kou no thombe na huho turacokeria Ngai ngatho ni undu wa mbura na mbura kuu gwitu ti destructive ta kuria kungi turona bururi-ini na tukauga ni undu wa hinya wa Ngai na kuo andu matire na ng'aragu na ici kwena mahuti ma ng'ombe ma mburi ona mabuku andu ni mararithia nguku kahua riu karurite kurura ona macani tondu no 50% kana gicunjĩ kia 50 kia Mathioya ni kahua kiu kingi nakio ni macani ona ndore githiaga uria rathie ithuĩ ta arĩmi a kahua we are very big gainers na arĩmi a macani because nĩ twendagia na ndora ugakora ona bei ya kahua na macani nĩ yongereire kuria andu metereire with a lot of anticipation metereire ciringi 80 cia thirikari deputy president atwirire kiria mikakati riu ni rikite riu marabanga uhoro wa disbursement ni koguo ne ko iria matana thiguku kana magota ningi mwaka shikuma before thiguku na senator haha na inde haha na tongoria Mount Kenya maundu maya nimo turatindika koguo before tuthiete Christmas na before New Year o murimi na githugu mauga they will be smiling all the way to the bank na no tumuorie kanyamu kau kaingira maige kanini ni undu wa kuriha school fees January ni undu wa ciana tikahuthike ciothe thiguku koguo na bado iria riu ni ringihite muno makiria tondu nakigwa kwina mahuti na bei iria nayo no irabata na ungi kono athikire state of the nation address ya president ni ugire tondu ugire kiria uhoro witu ni uhoro wa kindu gitagwo better bottom up economic transform agenda yo ni ya gwikira hasura kana gwikira Wanjiku mbeca muhuko akiuga akuhakikisha bei iria ni yakinya haria yagireire
bei ya kahũa nĩ yakinya harĩa yagĩrĩire, bei ya macani nĩ yakinya harĩa yagĩrĩire, bei ya macadamia, bei ya avocado nĩ yakinya harĩa yagĩrĩire, tondũ mũikari wa Mount Kenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩteithio. We ndendaga gũthiĩ kũheo mbeca na ndendete kwara raini, wendaga gũcoka mũgũnda tondũ ũtonga wothe ũrĩ tĩri-inĩ. No twende hakinye harĩa Maina Kĩhumo atĩ rĩu twĩna kĩndũ gĩtagwo urban rural migration, atĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũraikara gũkũ Nairobi nĩ ambĩrĩria gũthama gũcoka gĩcagi tondũ kũu nĩkuo mbeca irĩ. No twende, na hau nĩho tũrethire president, nĩ tũĩ athondeka ũhoro wa mbei icio. Even the youth, young people matiriumaga Nairobi gũka gũkũ Nairobi, makwambia kuma Nairobi gũthiĩ gĩcagi kũrĩma. Koguo hau nĩho tũrorete, na ũngĩkorwo kiro tayari nĩ raheo ciringi 80, nayo nĩ advance, nĩ kuonania very soon kiro nĩ kũhũra nginya ciringi 150, ciringi 200. Na ĩkuo bataraitha, na tũracokeria thirikari ngatho mũno, rĩu bataraitha uma ciringi 2,500. Na ũrũgamathia nĩ kũmĩona Murang'a twakinya twari horo wa Murang'a, every constituency ina depot ya bataraitha, bataraitha ya kahũa, bataraitha ya macani, ona bataraitha ya mbembe. Koguo is a very big improvement. Hĩndĩ ĩrĩa tũngĩthiĩ last time nĩ wĩiguire tũkiuga atĩ ĩkwamĩire kũndũ gwĩtagwo Maragwa. No imagine mũndũ akiuma Mathioya kũgĩra bataraitha Maragwa. But now the national government and the county government cinyitanĩte na depot ĩkahingũrwo kũrĩa Mathioya hingũrĩtwo handũ hetagwo Kamagogo. So it is work in progress. Ngai agatũhe mbura, arabu nayo bataraitha thirikari igatũrehera, iyo nĩ twĩtaga subsidizing production instead of subsidizing consumption. Na ũrĩa kũrahanĩka Maina Kĩhumo, irio nĩ ciambirie kũgĩa raithi. Na korwo nĩrathikĩrĩria arĩmi a kũrĩa Rift Valley mambie kuga atĩ ngonia ya mbembe nĩgĩte raithi. But what do you expect? Ũgĩkorwo cost of production yathiĩ thĩ rĩ, obviously rĩ, ona kĩrĩa bei ya kĩrĩa rĩ ya ngonia wende gũgĩthiĩ thĩ. So these are some of the things we are seeing, na nĩ tũkwambia kũmona tondũ this country kana bũrũri ũyũ witũ ũhũthagĩra ciringi bilioni 500 kũ import irio kuma nja. Aya, na nĩ tũgũka hau nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia hĩndĩ ĩrĩa tũgũkinyĩrĩrie ngarama ya mũtũrĩre, cost of living, ndeto ĩrĩa ĩrehete warimũ warĩ na njĩra nene nĩ ĩratuĩka na ya gũtũma ndereti ĩkorwo ĩgĩthongomana ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa. Na Maina Kĩhumo kamũira ũthiĩte kwĩ wakiri atwĩre kana nĩ marathiĩ maandamano tondũ ndaiguire Patrida wake akiuga nĩ marathiĩ maandamano. Mũno Bwana Kĩhumo, nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ haha hwainĩ wa ũmũthĩ, na njoke ngũcokerie ngatho nĩ kũndambũra ta National Organizing Secretary wa Kenya. Nĩ ngũmakĩte ndona post ĩno ũndũmĩire yandĩkĩtwo ndĩ o wakiri tu, ngakĩrigwo hihi kana hihi thũ ciakwa nĩ igerete harĩ we kũndunyaga turwa. No nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha, na ngiuga ona nĩ gwitũ Nyandarua ndĩrarĩ kuo na nĩ ndĩrakĩhandangire mĩtĩ ĩigana ũna, kuoguo kũrĩ ona kabura, na tondũ kwĩragwo kabura marĩ mbura matiũraga, nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ atũkĩire, tondũ tugaga tũiga tũkue terere ũkamera, o tũiga tũkue terere ũgeka atĩa. No niĩ ndigwĩtĩkania na atongoria aya a kĩrĩma na kũina atĩ nĩ kwega, tondũ kuga nĩ kwega no ta kuoya tarĩ karwĩmbo. He indicators iria ciugaga atĩ kana nĩ kwega kana nĩ kũũru, ndũgũtinda ũkĩeretha maũndũ maingĩ. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre, harĩa andũ aingĩ mahĩngĩcanagia ngarama ya mũtũrĩre na thogora wa mũtu. He thogora wa mũtu, no he thogora wa kĩ? Thogora wa mũtũrĩre nĩ mwarie, tondũ Bwana Kĩhumo ndũngĩrwo atĩ mũtu nĩ ũragũire wakĩhũna, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩka atĩa. Mũtu ũcio nĩ ũrabatara gũthiĩ nduka-inĩ, nĩ ũrabatara gũthiĩ na kũhũthĩra maguta marĩa mareka atĩ, nĩ ũrabatara kũgũra indo ingĩ, na indo icio nĩcio ciothe itukanĩtio igetwo thogora wa mũtũrĩre. Ũngĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo ndora, ndũgũtinda ũkĩaria. Ndora nĩ ĩgũkuonia ũrĩa kũhana, thĩna ũtũkorete. Ta rĩu ũngĩrora ndora yo nyene, ĩyo 157 rĩu ihinda rĩrĩ, 157. Nĩyo ndingiuga nĩ bũrũri tondũ nĩguo rwĩmbo rũrĩa rũrainwo. O rĩu nĩ ndaria na mwana wakwa wĩ Seychelles, anjĩra rupee ya Seychelles yongererekete mũno. Ũcio nĩ bũrũri wĩ Afrika
na ndora yaku nĩ kũgwa ĩragwa na gũkũ nĩ gwĩka atĩa tutige kũhũthagia tondũ rĩrĩa ũkũigua ndora nĩ yagwa ĩna a lot of repercussion ta rũrũni rũrĩa ruothe twĩna ruo rũrĩa twĩigĩrĩire na rũrĩa tũrongereirwo nĩ thirikari ĩno ĩkuo rurongerera wona ndora ya mbeca nyingĩ mũno ndora yagwa kũratwĩkire atĩ o rũni rũu rũrongerera na ciringi birioni 3 o mũthenya kuongerereka ona tũtakuĩte rũngĩ nĩ ũndũ wa ndora gwĩka atĩa koguo andũ matige kũhũthia tũmaũndũ tũu twa mũtũrĩre na bũrũri nĩ ũrathi wega mũndũ nĩerwo ti kwega ebange tene nĩ tene no ũngĩtinda ũkiuga atĩ tarĩu mũndũ akiuga atĩ maguta nĩ makagwa mweri ũyũ ũngĩ maguta na nĩ mendagio bũrũri ũngĩ akoiga maguta nĩ makagwa na ndarĩ na maguta make rĩu ũkona mũndũ ũcio kana hena kaũndũ ũramenya ũtaramenya he kaũndũ hihi ataramenya na nĩ ngwenda kũnyita mbaru ciugo cia gwetagwo nĩ Kenya Kwanza magĩka campaign atĩ Kenya kwĩna shortage ya irimũ matige gwĩka atĩa ĩyo no ningĩ hinyĩrĩria shortage ĩyo ndĩrĩ ĩranyihanyiha bado irimũ no njagu thĩinĩ wa bũrũri wake koguo mũndũ akĩaria akamenyaga kũrĩirwo maitho nĩ andũ mena ũgĩ mũnene mũno makĩria koguo niĩ nĩ ngwenda kuga problem ĩrĩa twĩnayo itige kũigĩrĩrwo andũ angĩ na itige gũtinda ĩkĩrwo nĩ management ya ũrĩa kũhana manager ũngĩona bengi ĩkĩhara te gũtinda ũgĩthiĩ gwetha atĩ manager wa bengi aneiba mũndũ ũcio nĩ wĩna policies itarĩ njega na koguo akĩrwo policies ciagĩre athondeke policies ti kũmenwo nĩ gũteithia areka atĩa nĩ gũteithia government to government nĩ tĩrateithia nĩ tĩrateithia na njĩra yothe ĩyo rĩu kwanja nĩyo yatũma njuge irimũ nĩ thiru tondũ ta rĩu bwana Kĩhumo ciringi ya Kenya nĩ ndĩmĩũĩ nĩ thiraga hinya ndahaica ndege ũngĩcoka na thutha kũnjĩra atĩ ũrĩgũraga maguta Saudi Arabia na ciringi ona andũ a Saudi Arabia matuĩkaga gwĩ ciringi na nĩ ngwenda kũria atongoria na nĩ tũkũ nĩ atongoria kana nĩ makuaga mbeca ĩgwĩtwo Kenya currency ĩgũthiĩ nja Kenya currency yũĩkainio mĩhaka-inĩ itũ na hihi ĩgagĩtambatamba ĩgakinya Uganda hanini na ĩgakinya kũrũ gwĩtwo Tanganyika hihi hanini no woima nja East Africa ona ũngĩtinda ũkĩgweta ciringi ndũrĩ mũndũ rĩu ĩngĩkorwo ndakĩũĩ angĩmĩoya atĩ ĩtuĩke nĩ kũgũra maguta rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria gũkeremia ndeto hihi hau he mũndũ ũraroma kĩ mũnofu he mũndũ ũrarĩa kĩndũ hau gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka government to government kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa thĩ maguta mendagio nĩ multinational companies atoto na icio ingĩ acio nĩo mendagia maguta thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa thĩ ona gũkũ o taguo Maina tondũ ndĩ ciamanu wa energy rĩ reke thomithie wakiri hanini tondũ tũkaga gũkũrĩmwe nginya kũhĩgania wakiri reke ngũtarĩrie na ngwĩciria hihi gĩthomo kĩa wakiri no ũkĩmenya na economics no itigane kidogo G2G tũtiaugire maguta maragũrwo na ndora wakiri twaugire atĩrĩrĩ na rĩngwenda ngũtarĩrie wega nĩgetha ũnyite na mũkenya ũrĩa ũthikĩrĩria nyite twaugire atĩrĩrĩ Kenya kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo open tendering system ĩrĩa twahũthagĩra ya kũgũra maguta OTS ĩrĩa yakoragwo ĩrĩ na arũme ta 8 ũguo magokĩra kĩroko kĩmwe makaigua tũrenda maguta ma milioni 1 bũrũri mũgima kũrenda maguta ma milioni kĩ arũme aya 8 mũndũ agathi bengi yake akauga ndĩrenda ndora milioni kĩ milioni 1 koguo gũkoneka mũthenya ũcio ta kũrĩ na demand ya ndora milioni 8 no in actual sense tũrenda milioni kĩ kĩrĩa government to government yakire augire atĩrĩrĩ nĩgetha tũnyihie pressure ya ndora kahinda gaka rĩ reke tũiguanĩre na mabũrũri marĩa ma Saudia atĩ magũtwenderia maguta ũmũthĩ ithuĩ tũkamarĩha after 6 months gĩtũmi nĩkĩ ndagĩtarĩ wakiri no ũkorwo hingo kũririkana reke ngũririkanie nĩkĩo rĩu ngũngihia nini twaumĩte kĩndũ gĩtagwo post covid era tukiuma ng'aragu yarĩ nene mũno Kenya ĩtarĩ yona mĩaka 40 gũtirĩ kĩndũ kĩaumaga Kenya ona kĩmwe gũthiĩ bũrũri wa nja no indo iria ciothe twahũthagĩra thĩinĩ wa Kenya tiga oro majani ma chai makũruga chai ciothe nĩ import twa importaga koguo thirikari ĩno ĩrĩho ĩgĩũka rĩ yakorire bũrũri ũtarĩ na ndora koguo nĩ kuga atĩa tondũ ndora no kũgũra ndawa rĩ ndora no kũgũra farm inputs rĩ no kũgũra fertilizer rĩ William Samuel Ruto na the president nĩ mũgĩ mũno agĩthiĩ akĩona handũ nĩgetha tweherie pressure temporary ya ndora mĩeri ĩno 6 rĩ reke thiĩ njari na thirikari ya Saudi Arabia metĩkĩre tũhingũre kĩndũ gĩtagwo escrow account tũige Kenya shilling tucoke tuwe kĩndũ gĩtagwo letter of credit
after 180 days tuketha dola. In absence of that, wakiri dola iwe gira ura ciringi 250 gitumi ni giki demand na supply riria demand ya igiha supply irithi thogora niko icheka gatia koguo temporary ni twahotire go stabilize thogora wa dola thiini wa Kenya. Wakiri ni wega muno tukaria taria turi atongoria tuoka tugatariria athikiriria ale matangimenya arehi mato economics na njira njega toguo wakiri ararigwo ndimutaririe ti maguta twaguraga na ciringi ya Kenya wakiri reke ndaririe wakiri maguta twaguraga na dola ni pressure tweheragia temporarily ndauga temporarily twarihaga na thwa mieri 6 njoke ngutaririe Maina in his wisdom his excellency Dr. William Samuel Ruto akiuga mbeca itũ twarĩhwo na tukariha in 180 days ri turioyaga mbeca ici imwe 60% maguta marĩa maranyuo Kenya tukagura treasury bills mbeca tugaci invest ici ingĩ nacio iroka 40% maguta marĩa twendagia nja wa Kenya ile ciokaga in dollars nacio tuka invest arĩ kĩndũ gĩtagwo overnight lending business nigetha faida ĩno ĩraciara mbeca ici rĩ dola ya haicha tukahota go stabilize nikio Maina ũrona dola na kono kwechera haicha rĩ bei ya maguta tũhotete kũ stabilize. I can tell you o matora tuikarite haha tiga hii ni andu a mung'ethaniro marenda gutuhuhithia mwaki twina mai kanua ngwire ni ati tutingihotete gu stabilize dollar ko tutiagire na arrangement yo mai gugiapani maundu mere Maina gutingire maguta na gutingire na dollar koguo na ndawa cia thibitari fertilizer turahuthira inputs ciothe turahuthira itingiroka bururi uriku no riu twambire gwika kindu gitagwo temporary relief 180 days kumagia hau uguo ri kira giatumire gukorwo ri government to government atiriri maguta ni cash business bere metagwo spot buying Maina wena maguta maku garani gire gakua ndagitari nake garani thatu gakua wakire na make mutungi umwe gakua maguta macio ngariha cash money riu tureheririe pressure ya cash money turami transfer thu 180 nigetha tutikahote gukarimo ni kuriha na dola ile iga iguru ri mbeca icio ka invest to treasury board ici ingĩ nacio cia dollars ni overnight lending tukahota go stabilize kindu kiriko na kaundu kau tone karite ni Raila muno ri na ngaigwa nginya akiuga minister wa petroleum no na energy resign to treasury resign no nyende kuria riria mundu ari patriotic rekei tutige gwikaga uteti wa raithi tariria a Kenya uria kuri na ndagita na wakiri uga wega Kenya ni gwathirire irimu riria uratariria ugu mundu wothe wanaingira kirathi na ciana nginya rucia CBC ni rika economic kirathi ni igũkwĩra demand and supply itumaga thogora wiki atia koguo gwiciria gwendaga ndariria wakiri ugu nigetha nyite na muthikiriria ungi na mwiroreri ri ona ke nyite githomo mundu gwitwa Matinga hanini wa Matinga turi athomu muno digiri yakwa ya mbere tiga wakiri the economist na turesha ri ndutite wira miaka mingi no tutikubatara thiori icio ciothe itinda ikigwetwo ingira pampu-ini ya maguta te gutinda ukihe andu matige gutinda makirwo maundu maingi thie hari uranywa maguta tuma mu Kenya hari aranywa maguta arore thogora ini uranyita nigetha arore kuma mwekira G2G kana ndiukane G2G harekirirwo ri maguta kana kugwa magu hau akiri ni hotarani Kenyambe no maja ni kuguthomithia tondu mathama ni makunyiha ndo maja ni kugutariria kedekie senator andu mekwenda turaria horo wa muturire wa uko kuma parliament mundu ngatwiri turaria misiridi abothikiririe koguo ni kureke ukima misiridi no to maja wakirire kugutariria ni undu wa rucio senator reke gwiciria senator ngani ithuothe twi Kenya no kiria twendaga ri ni mundu agatiga gwikira ngoga haria hatagirire ni tuwi we mundu thirikari ni ndahotaga kwaria uma biu tondu hihi ni ekuhurwo njuguma ya muthemba muna no riu ithuĩ twi guku nja nikio kwiragwo mugiti ni uria withi ti uria wi kuria iguru riria mundu aratariria uria arona uria withi ni ekuona makiria make taru ungithii kundu gwitwo Uganda na ni ngwenda kuria na ndina information ungithii Uganda bwana Kihumo maguta mera ithi gwi guku ungithi Rwanda maguta mera ithi gwi guku ungithi kwa kungi maguta mera ithi gwi guku no riu ri actually that's not true kedekie andu thirikari icio ciothe taru thirikari ya Uganda iratuikire iroigire ndigucoka kweria maguta guku ni undu wa tendering process ire kundu kuriku handu ha ku address problem ire iho
tugeragia kugemereria uria kuhana ndenda kuga atiriri economy ya Kenya ona ungitinda ukiuga ni njega mundu uria wiho no gwika atia na riu ndungiuga ati kwatarie mwaka ucio ungi no ta mutumia oime kwa muthuri uyu athi guku anine miaka ire acoke atindekio mwana ni wau no wa mundu uria wari wake wa mbere ihinda riu ni blame game cieke atia blame game gweta timia tondo timia ni magutuhura blame game icio biatetia wakiri tigathi kuhuru twainduka bici gwiciria ngani senator ni ukuragwo muno na gitio kinene urekerere ukareka mundu ere ureretha ri ukareka mundu eke atia ukareka mundu erethe riu ndoiga atiriri bwana Kihumo blame game ni agutinda mundu akirwo kwari gwatindire twakorire wathire icio gutie mundu ungicietikia turenda mundu uria wi gitiini athondeke thirikari na tuone indo ni iragwa no ti gutinda ukiuga ati ni ikugwa ati ni ikagwa mwako no kwirwo ni ikagwa ni ikagwa mutu ni item imwe ni mbura iratumire ni magetha reke tumutukirie nigetha tugiuka njumbe ndagitari ikugwa ni chingi waki reke tumutukirie nigetha tuoka ni tuguthikiriria miario ya former president Uhuru Kenyatta muthenya wa ira ni arakorirwo akiaria ni tondu wa gukorwo nga agikio ciara maitho muno ni arakinyire hindi aruganga hai enough is enough ni tugukorwo tugithikiriria maundu macio na oho tugithi na mbere na kumurika haria tukiumite na haria turi muthenya wa na riu haria tukirorete uguo ndugathie kuraihu mwirorerikia muwa waku nigetha tukorwo tukiaraniria atwarorohoririe mirutire ya wira ya thirikari o undomwe na ringi kioneki kiria makiri nakio na tukorwo tugiikia maitho na thutha iguru rigie ciiraniro na tucoke tugerie guikia ritho na kavere tumenye kana he handu turagithie ndugathi kuraihu ni turacokereria Urerorera Kameme TV. Flavors of Africa. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Kwanyu murairie atia turairie thayo gutire wasiwasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara niki kimuhinyiriirie muno na kihonia giakio niki atu nio kinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metuni kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya Ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. nyitanagira nanie DJ Karizi nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thaa 4 kinya thaa 6 ire mukenu itia waku turuthie ire mukenu tikonge ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ire mucemanio na ndira kinya tene ire mucemanio na
Thank you. Gatho cia mwanya ni wega muno makire ni twagicokereria ni kirekeria keri thiini wa tabarira nditimura no turathii na mbere na gukiaraniria tugicira cigie bururi na uria thirikari irathii na mbere na gukenyitirira mwaro kana muthegi ni tondu niwe iragitongoria riu niwe irahura mucarica no maundu maikarite atia ni gukoretwo kwina miario miingi ya ati tigania aya tungirihegega makiria atigania irima turakorire ni tungithiathiangite na nirio riratumirio nake president kana former president oige aca hau ni mwoka muno tuigue miario no na nigetha tunegererie ndagitari Edwin Mugo kanya nigetha nake akorwo agitwira woni wake ni uriku iguru rigie miario ya former president. Lakini nimeshukuru kuona vile viongozi wamekaa pamoja, kwa sababu mimi sifichi kusema ya kwamba pale ambapo mimi nasimamia, mimi naambianga watu mimi ni mwana Azimio. Mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi. Mimi nikitoa msimamo wangu, mimi nakaa na msimamo wangu, kwa sababu hilo ndilo tulifundishwa na wale wazee ambao wanatufundisha siasa. Kuwa mtu ambaye anaweza kutumika leo na kesho, sio mtu wa kuyumbayumba namna hii na hii na hii, ndio sisi hatuko hapa. We are where we have to stay and we are proud of it. And we are hopeful of a bright future for Ahadi. Bishop tumeomba hapa sasa, mimi nataka kuhakikisha kwamba yale ambayo niliombea yangu ilifika. Sasa hata hiyo nyingine sijui. I can vouch for the credibility of the prayer. Nafikiri na line inaenda. Who knows? Only God knows. And it is God, and that is why we are here to give Him thanks and to join together with you to do His good work, to do His great work. Nangu nikauliza kama Wakenya, kwa sababu huo msimamo wangu haujabadilika. Tuendelee kuwa pamoja. Tusikubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya tajiri sijui na maskini. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Ni miario ya uria wale president Uhuru wa Kenyatta na thini wa miario ndagitari muheshimiwa ni araririe horo bigie thirikari gukorwo iria iku kwa ihinda riri kirwo nio ina unene nithie na mbere na gutongoria tegetire kigwati ati andu aria angi nio mekire ni tondu mwaka uri kuhituka no turatinda tukirora maitho tukiuga ni thirikari wengi. Uhuru gutiri undu arauga mweru arauga maundu maria twiraga hindi ari president na niĩ na ndigenda kufocus muno na miario ya Uhuru. Ni ndenda kufocus na uria thirikari ya Dr. William Samoei Ruto ireka thaa ici. Undu wa mbere ni kindu kiria kirathĩnia bũrũri ũyũ muno makiria ni kindu gitagwo stored projects. Na stored projects ici itiokire na William Samoei Ruto. Na ni maundu magithuka mundu ndarora ona muciĩ gwaku ndũroraga mutumia ni muthuri. Hĩndĩ ĩyo mundu ũrĩa watongoragia bũrũri ũyũ ari President Uhuru Muigai Kenyatta. Agitiga stored projects worth more than 1.2 trillion Kenya shillings. Stored. Andu makariho 30%. Magathi magakwama. Kiuria kiria twagirwo kwiyuria wakiri. Na haha turaria turi very objective. Kwina value for money. Koguo hindi iria President William Samoei Ruto athurirwo mena Rigathi wa Gachagua na thirikari ya Kenya Kwanza twaikara thi kindu kia mbere twamwirire twambe turikie uhoro wa kindu gitagwo stored projects. Na tukifocus muno na uhoro wa kirima tukimwira uhoro wa kindu gitagwo Mau Mau Road 540 kilometers to ease business kuma kundu gwitagwo Laikipia guthie Rware guka Murang'a guka Kiambu guthie nginya Nyandarua and so many other stored projects that could 1.2 trillion. Ati thaici Dr. William Samoei Ruto nyanane moginya kwambiria project njeru because twaikara thi tugire thirikari ni continuity twambe turikie project icio. Koguo mbeca iria ciothe ona president agithie nja aretha mbeca cia kurikia projects
no kora gituka project ciothe especially cia mau ciothe ni ciehereirio mbeca na gutiri rukora tugithie na one and some few months maina kihumo yo itagwo minyonyo ithu ni ithu na thirikari seneta wa Matinga thirikari ni thiini niĩ na inde thirikari ni thiini gutiri ona ndururu yeheretio oma ni ati project cio ciambĩrĩirio nĩ thirikari yonge gũtarĩ na mbeca contractor aheagwo 30% akerwo igira wĩra no gũtiramenyeka kũrĩa 70% ikuma cigĩkwama tũgĩrĩkanĩra na president no gĩkorwo nĩ kũrĩ thĩna president enaguo thaa ici no akũrĩkia barabara ya mau I'm telling you the truth reke ngwĩre maina kĩhumo reke ngwĩre nĩoĩ Mount Kenya ĩyo nĩyo ngoro yake in terms of the votes na maũndũ macio mothe nĩoĩ kura ciake ciaumire Laikipia cikiuma Nyeri cikiuma Murang'a cikiuma Kiambu na cikiuma Nyandarua majority of the votes koguo ucio nĩ thĩna wa president na nĩkĩo ũrona atinda akĩhang'a atwĩrire akomaga ndege-inĩ kana rĩmwe ngari-inĩ ndangĩona toro akĩgeria kũrĩkia some of these stalled projects ũndũ wa kerĩ maina kĩhumo watigirwo nĩ mũndũ ũcio ndaigua kĩaria harĩ president abotige kĩndũ gĩtagwo pending bills na niĩ ndĩ mũbiacara na senator nĩ mũbiacara I don't know about wakiri niĩ tayari ndĩrarĩ haha ndĩna pending bills thirikari-inĩ ĩno na ndĩarĩ thirikari ya William Samoei Ruto I'm talking about the former government na nĩ ngombete acha tũrari horo wa kĩongo kĩongo the back lies with the president na nĩkĩo thaa ici tũrauga thirikari ya William Ruto tũranyita koguo kwĩna kĩndũ gĩtagwo pending bills na twaikara thĩ na president in his wisdom nĩarafomire kĩndũ gĩtagwo pending bills committee nĩratongorio nĩ former auditor general gĩtagwo Edward Ouko president arauga I must get to the bottom of this matter tondũ gũtingĩtuĩka maina kĩhumo niĩ nĩ ndathire bengi na ũgĩthiĩ bengi ũgĩthiĩ ũgĩkomba mbeca ũkĩruta wĩra project na ndũrĩ warĩhwo nĩ thirikari na mbeca icio nĩ ciraccumulate interest kũrĩa bengi na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe ona hĩndĩ ya covid maina ona ũndũ mathiĩte atĩa bengi cithondekaga bilioni 2 profit bilioni 4 bilioni 5 at the expense of Kenyans agĩtwĩra arenda in the next 2 or 3 years before 2027 gukorwo bũrũri ũyũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo pending bills na mbeca icio ciarĩhwo andũ nĩ makwambĩrĩria mũndũ ũrabutĩtwo wĩra akacokio wĩra macukuru mahingũrwo na maũndũ macio mangĩ magĩrĩ tũraria ũhoro wa generality ya economy tũgĩthiĩ tũgĩkora president tũkĩmwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo pension maina kĩhumo former governments kuma tene mwarimũ araritayaga 2023 akarĩhwo pension 2026 president agĩtwĩra we must cure that problem na thaici tũraria nĩ kũrĩ committee ĩthondeketwo there's a task force ĩthondeketwo ya kũgeria kũreform ũhoro wa pension because maina you can imagine mũjeshi mũborithi mwarimũ wa civil servant ũkaritaga mwaka ũyũ ũka access pension yaku after 3 years these are the small ciĩtagwo low hanging fruits iria tũrageria kũ fix in this economy na tũngĩka ũguo rĩ mũndũ ũcio ũrakora mũndũ aritaga na 60 ona ndagĩkinya 62 kana 63 nĩ kũgio atũire thabarĩ auma Murang'a agoka gũkũ agathiũrũrũkio agatwarwo ũguo agatwarwo left agatwarwo right these are some of the problems that we want to cure in this country na tũkĩra president ona tũtaneka maũndũ manene these low hanging fruits mũndũ nĩ aheo haki yake pension and is a problem he has inherited wakireke ngwĩre na thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri ũyũ maina bill ya pension which the president is trying to cure they should try in areas with more than 200 billion Kenya shillings andũ matarĩ marĩhwo na nĩ pension liability reke ndĩkie wakiri weno aria koguo twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo pension twaria ũhoro wa pending bills twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo stored projects twaria ũhoro wa gũthondeka kĩndũ gĩtagwo agriculture na nĩkorwo na president araiga mbeca aside gũthondeka bei ya igwa ya ũhoro wa sugar ũhoro wa coffee ũhoro wa tea ũhoro wa milk na mheshimiwa senator hani ari ũhoro wa state capture na tondũ nĩ kumĩra nĩ kũigwo nginya ũhoro ũcio wa iria na tuge you know andũ makĩaria andũ nĩ maragia generality but when we sit here as leaders tũtige kwambia kũria atĩrĩrĩ atĩ wethiĩ harĩa betũrũ-inĩ ũrore bei nĩ mbeca cigana ũma nĩ atĩrĩrĩ maina lita ya betũrũ rĩ the year 2000 yuma mbeca cigana how do you expect that lita ya betũrũ ũrĩa yumaga 2000 yume 2023 ona mũtu acha ona tũgĩkũra no maina what happens maina reke ngwĩre what happens
o gura igo tukiuga ati bei iria ni kwambata bei ya kahua ni kwambata bei ya macani ni kwambata acio manyuaga no maranegena uguo no maranegena na let us be realistic in economics maina bei ya maguta ya bata kiria no purchasing power ya kiria ya Kenyan ni yagirwo kwambata wanyita na nikio raigwa salary ziratuika reviewed by the SRC nikio raigwa na turagende kurora policy irogero 40%. You know, this is initial twitaga kiria simple kiria subject ino yetagwo 101 ya economics. Don't expect maina ate rita maguta magana meri atiri kuhinde gakinya ciringi igana ati wicire hindo ni thirikari na uririkane hindi ya no president kiuga ni makugwa ona magwa ri maina ri magwa relative ndoi kaba thuke ha mbere twire andu horo wama no ngirikana Moi wa Kibaki akioya thirikari kuma kwi Moi the economy was bad 2002 Kenya suffered 2003 Kenya suffered 2004 Kenyans makebia kuga Moi wa Kibaki ni araruta wira thirikari ino irari foundation this government has never defaulted na kindu gitagwo loan we have never become a pariah state ndi kundu gwitagwo na ndirenda kumagweta mabũrũri metagwo Zambia na kuria kungi na Ghana they want to auction the country so we have to balance all these things maina na the last regime maina mara controlaga dollar artificially maina hindi no toka guku president akiuga atiriri the dollar is controlled by the forces of demand and supply. What we should be discussing here is leaders, including wakiri, ni ore toko increase our exports. Because that is the only solution. Okay. Maudo ido ida turendia, chi increase ukira ki ida turarehe. Na ore toko increase kindu gitagwo diaspora remittance. Haya, tege ngiri wakiri ga tukira mheshimiwa senator akidogo. Wakiri ni ndaigua ni kuri kindu gitagwo wendo na ndaigua mena wendi mwega na tongori itu mena wendi mwega uria kuhana no if wishes were horses beggars would ride ni ndaigua senators makiaria ona to waya makuiga me thirikari ndenda kumaririkania matire thirikari